Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Gachagua gũthekerera Kimani Ichung'wa, Betty Maina, Wama Keki na acio angĩ marahũrĩirwo manegene na kugĩrĩrio kũrĩa Juja na kũrĩa Thika. Rigathi wa Gachagua is very happy tondũ andũ nĩmaronirie andũ acio atĩrĩrĩ matiramatambũra. Rigathi wa Gachagua ekũrĩa mwena wa Kirinyaga mũthenya wa ũmũthĩ. Augire ũũ: we mũtongoria wa bũrũri, kana era andũ a Kĩrĩma ũũ: mũtongoria wa bũrũri okaĩ tũtikamũhũragĩre inegene tondũ nĩtũrenda maendeleo thĩinĩ wa Mount Kenya region. Ũguo nĩguo Rigathi wa Gachagua era andũ a Mount Kenya. Mũtongoria wa bũrũri okaĩ mũtikamũhũrĩre manegene, no andũ arĩa aroka nao matua kwaria mahũrĩrei manegene. Kimani Ichung'wa okĩra ũguo atĩ nĩ kwaria araria mũhũrĩre manegene. Betty Maina okĩra ũguo mũhũrĩrei manegene. No atĩ mũtongoria wa bũrũri akĩoke atware maendeleo, no foot soldiers yake mahũrĩrwo manegene. Ũmũthĩ nĩndona kama ndĩmwĩkĩre video, ũmũthĩ nĩndona kwĩna ũndũ Rigathi wa Gachagua auga arĩ kũrĩa mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Kirinyaga. Rigathi wa Gachagua auga atĩrĩrĩ: Ruto ona 5% cia kura cia Mount Kenya region atĩ anaciona nĩakamenya ti mũndũrũme kũigana. Atĩ Rigathi wa Gachagua nĩakamenya ti mũndũrũme kũigana, he is not man enough. Mũndũ wetwo Ruto ona kura cia Mount Kenya 5%. Augĩte ũũ: Gachagua wants Ruto, if you get 5% Mount Kenya votes, then I am not man enough. Ndirĩ mũndũrũme kũigana wona kura cia Mount Kenya 5%. Kĩndĩmwĩkĩre video ya Rigathi wa Gachagua agĩkenerera agĩkũngũĩra nĩ Kimani Ichung'wa na acio angĩ kũingatithio kana kugĩrĩrio nĩ andũ a Kĩrĩma-inĩ. Ndamũria na gĩtĩo kĩnene mũno, mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu podcast. Kwĩna andũ makoretwo makĩnjũria Kikuyu podcast tũngĩgũ support atĩa? Namba ĩhau thĩinĩ wa description. Kindly subscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu podcast na hinya notification button kana notification bell getha ndekĩra content ugakorwo wĩ wa mbere kũmĩona ĩno video ya Rigathi wa Gachagua. Mimi nimefurahi sana jana pale Thika na pale Juja, watu wetu wa mlima wameshika laini, wamesema Kasongo asikizwe ndio atoe kitu watu wakule, si ndio? Lakini wasaliti wasipewe nafasi kusema chochote. Ile mtu naitwa bibi ya Ruto alijaribu kuambia watu Thika na Juja, akaambiwa wewe kwenda, wewe ni msaliti, si ndio? Yule wa Makeki akaambiwa wewe ni msaliti, yule anajiita ati Mama Simba ni msaliti. Sasa mimi nataka kutangaza leo hapa mlimani, Kasongo akija akaribishwe, lakini atoe pesa ndio watu wasikize uongo, si ndio? Kasongo asipigiwe kelele, tunataka kumunyonya. Anyonywe asinyonywe, akuliwe asikuliwe. Kwa hivyo Kasongo asipigiwe kelele na mtu yeyote, kwa sababu kuna kitu tunataka tutoe kwake. Hatuwezi zika ndovu na pembe. Ucio nĩ Rigathi wa Gachagua. She is very happy nĩ ũndũ wa andũ a Kĩrĩma, andũ a matũire mamũrumĩte, andũ a merire Ruto atĩ impeach mũndũ ũcio within 2 weeks egũkorwo ariganĩire. Andũ nĩo mereire Ruto heaven atĩ ona ingata Rigathi wa Gachagua ithuĩ Kĩrĩma nĩtũgũkũrehera na gĩgũkorwo gĩ thutha waku. Andũ nĩo merĩte Ruto ũguo, but unfortunately raici mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩaramahe sleepless night na njĩra nene mũno. Ekũrĩa mwena wa Kirinyaga, Rigathi wa Gachagua nĩera Ruto, tigana na maũndũ ma family affairs, tigana na maũndũ ma family ya Rigathi wa Gachagua. Atĩ ona we wĩna family yaku, tigana na maũndũ ma family ya Gachagua. Atĩ ona we wĩna family yaku, gũtirĩ mũndũ ũroria ũhoro wa family yaku. Hamwĩra keep off family matter. Gĩatĩrĩrĩ, ladies and gentlemen, ndĩrenda ũkĩaga Rigathi wa Gachagua nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Nĩngamenya ndirĩ mũndũrũme kũigana wona 5% cia kura iria ciothe cigaikio Kĩrĩma-inĩ. Gachagua ena ũma kana ndarĩ na ũma. From my point of view,
Kĩrĩma-inĩ nĩ kĩregete Ruto. Rigathĩ wa Gachagua no korwo nĩ araria ma, no kĩrĩma-inĩ Ruto ndakona kura. Kĩrĩma-inĩ percentage ĩthiĩte mũno ya Ruto kũrĩ iria angĩona thĩinĩ wa Mount Kenya region no get 10% ya the casted votes. Mount Kenya region angĩona nyingĩ no anga hihi 10%, na 10% nĩ yao andũ arĩa maikaraga Mount Kenya region, na tia maybe nĩ andũ a kuma region ingĩ no menya Mount Kenya region ĩna andũ aingĩ, kwĩna kũrĩa kwa Tathĩka, kwĩna our brothers Luos, kwĩna andũ tribe nyingĩ, so no kore hihi kwĩna andũ tribe imwe makahe Ruto, no Mũgĩkũyũ kwe Ruto ĩyo 5% itakuwa ngumu. Kwa Mũgĩkũyũ ithuĩ twaria lugha ĩno aya makahe Ruto ati akinye 5% itakuwa ngumu sana. Ĩngĩthiĩ mũno no anga 7%, tondũ andũ nĩ manogete. The fact is thirikari ĩno ndĩkoretwo ĩgĩfavor Mũgĩkũyũ. Ndĩramũfavor na njĩra ĩrĩkũ? Ya biacara. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa biacara. Thirikari ĩno ndĩrafavor Mũgĩkũyũ na maũndũ ma biacara. Thirikari ĩno nĩyonania nĩ ĩrahũra Mũgĩkũyũ. So most Kikuyus will not vote. Almost 99.99% of Kikuyus will not vote for him. In fact, waigua andũ angĩ makiuga tutam na Mũgĩkũyũ, ũkarigwo ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ wako. Na reke tweterere tuone, but Rigathĩ wa Gachagua nĩ make that declaration. The declaration ĩyo nĩ kuga atĩa? He must fight. No nginya angĩtinda Mount Kenya region, no nginya angĩhũra campaign Mount Kenya region, higo ciothe gũkũ Mount Kenya region, igetha make sure ona andũ arĩa mageria kuga tutam nĩ mariganĩrwo nĩyo. Ĩyo nĩ declaration ĩrĩa kũmĩkagi. That ĩno 5% to ũguo tu gũtinda Mount Kenya region, kũu nĩkuo ngũtũra hũre campaign na andũ matigakũhe kura. Mount Kenya nĩ yamĩka mũndũ president, nĩ yage kũmũtua president. Kura cia Mount Kenya is very important, tondũ kura cia Mount Kenya nĩ nyingĩ ci hamwe. Cigĩthiĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe hakoragwo hena ũritũ mũnene mũno mũno mũno. Nĩkĩo ũrona must go away ena thĩna mũingĩ mũno, tondũ nĩ aramenya kura ici cia Mũgĩkũyũ ciathiĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe, kura cia Mũgĩkũyũ ciathiĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe nĩ hegũkorwo na ũritũ mũnene mũno, ladies and gentlemen. Anyway, rĩu icera rĩa Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ, maoni manyu nĩ marĩkũ? He maũndũ macio Rigathĩ wa Gachagua aria nĩ mũkenu mũno nĩ Mount Kenya region kuonia Ruto ũma, andũ acio wĩnao tutiramatambũra. The only thing ithuĩ ta andũ a Kĩrĩma, we are respecting the presidency and the office of the president, na ikĩo tũtagakugĩra mbu tũgagũthikĩrĩria, nĩkĩo tũtakũhũrĩra manegene tũgagũthikĩrĩria, tondũ nĩ tũrahe gĩtĩo office of the president and the presidency. No andũ aya aku marerwo inukai, and when they are rejected the message is very strong. Message nĩratũmĩrwo must go, akonio nĩ office tũrahe gĩtĩo, nowe onawe tũtirĩ hamwe. Ũguo nĩguo kũrĩ, ladies and gentlemen. Maũndũ manyu nĩmarĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thengiũ, ndio matunio marathime. Guys, that's what it is. Kwani iko nini? Kindly subscribe on your notification button na igetha ukorwo wa mbere kuona content ndamĩkĩra. Hinya notification button na make sure nwa subscribe angĩkorwo ndũrĩ ura subscribe. Thank you. God bless you. It is what it is. Kwani iko nini? Thank you.